kita ngoni wagoi ni oyo niko kakuru wakwa niko kabire ko jeta soso yes na twana twakwa niko ko jeta maitu gagikanira ngai niko twako tibaho getwa soso na getwa maitu nikana gaka riu ningi nigenete muno niko twakuona maundu manyu inyuothe mukinyitirira mwana uyu ni tondu wendi wake ukinyanire mwana uyu akira kuina ari okana kanini Esther wa yes ari na kiheo kiu na no wega ni tondu ni munyitire Ngai amurathime haria o mundu aruta kindu Ngai acokie na kindu asante ucio ni cucu nona ariraga utaruthu na nona uria aratheka ukaimaji cucu ucio ari munini ri simairo yahana atia we watumaga andu maringithie ngari we ukara cucu koguo na ni mukuriru weri na ni akere nayo ri rutie guthaka riu ni tondu wa matha tugeithie tu ni anko tuhinge oro cio akwithania ni mukumenya anko ri kukwithania sawa urega inyuothe urega orani ndina uru ni tugeritani baba wa Ruthi tukenete muno ngire ageina ya mungire kuraihu muno magakinya guku Ngai amurathime muno ni guka asante mahuriro wega wapigieni makofi mazuri ndugu kwenda uria mukire kunyitirira Ruthi wa mama ndu muke guo ndu ina cash sawa nimekirite hurirai atungatiri aitu ruhiro wega ila twa president atungatiri tu twa president Reverend Mwangi Zakayo na atungatiri yake othe akamotive makofi mazuri haya anko ni wikirite okay haya anko ni ekira ngiri na 500 oka tuatora kutulia wabui haya itakau anko kau mundu aheanaga ukirie kwenda nake anko ciringi ngiri ng'ima Ngai arokurathima oya kangi riu gaka nĩ kĩrĩa rĩu kũheana rĩu kĩrĩa kuongerera nĩ kĩrĩa kuongerera kĩrĩa onokuongerera kanyamũ kanini anko nĩ tũĩ mũkiumĩte kũraihu ciringi ngiri 2 Ngai arokurathima na wĩkega nginya cia karamu God bless you so much ukatata ikira mumere ni mega ukatata haya tata nake ni agikira okanyamu kega no ningi we uka rugama tata we ikwenda uguo ikira fai tata nona mumete kure muno na Ruthi bikire mau tata niwe mamu wa Ruthi na ni atoe ciringi ngiri 2 mureiro wega mamu wa Ruthi Ngai toro kurathima ni gutuciaria kairitu kega onake ni cucu wa Ruthi ni wona uria athekaga wega ndorore iria mutungatiri wa Ruthi ni uyu mutungatiri wa Ruthi ni mugeithia uyu ni cucu wa Ruthi oka mamu wa Ruthi ndenda tu ugeithie maguta maria matungatagira Ruthi one mamu wa Ruthi horo ucio gaikoro cina mamu wa Ruthi yes ciringi ngiri 3 kuma gwi cucu mureiro wega gagetagwo morini gakazini ka Ruthi nikaheana ciringi ngiri ng'ima Ngai akurathime na gwike maundu mega maundu muguthie kurania mucii haya ino nayo ni brother ya Ruthi wa mam nake ni aheana ngiri mureiro wega ucio ni aregire kwa kirimba onake ni kazini ya Ruthi ciringi ngiri ng'ima muhorerei wega ucio da ndungimwira ongerere nohoro cia mutikihuria family Ruthi wega iti family njega mathimire uguo polisi wa imani ndani ya nyumba bana ndicho solitoro goco oge akurekia negeni uguo gutigikarika Pia
support mwenzako. Asante kabisa. Haya. Makani Jesu twara gosho. Amen. Alama tatete toka mutungatiri gishuki. Ogeria koria igia protocol. Asante. Kaina kabadala na kadeda. Amen. Kaya kurathime nawe kewega nituwaheana mutungatiri kahonoki. Ni Morris. Mweri mugwanja April ndwega twathikaniriria mweri mugwanja April tunigongona ire muno mutungatiri kahonoki na rigakorwo o guku etisirika ndu agi handu ari hunjagiria Ngai akire Ngai gongona kiega na horo cio ugakorwo kiri mwega ni support Ruth na ndiganirio ikigakorwo kurikanagia atiri ukumutungatiri ni igotiri areriri ikiraga kao kaure kigaikare hau no regeke ke hau uguo Ngai akurathime na wike maundu mega ciringi 2,000 ikiatu sawa. Thank you. Haya, oretagwo Jaki mugerekiri imwe etisto cia kiri mugerekiri imwe tisitibona kiri mwana mwega wa Ngai nini bonita hapa utasisio de uguni tukaigwe thina utasio de kiagurio kiuria kimwe no niko kuhechinju kuhe matatu hawa kwa kiuria giakwa uthiaga urire niki igukoma no ukome metha-ini no ukome giti uthiaga urire tondu urire ndungigukora hari uri tutigitie rumeri meri kiaguria kingi nondu wa mau meri uhingaga murango niki kiuria kiega magana me uhingaga murango niki ndu toi tondu gikaro tari muingi ni wa uhingaga murango tondu ukuhingurite Ngai akurathime na wikega mundu wa Ngai Ngai amurathime Ngai akurathime na wike maundu mega mutungatiri mwathani agocwo ni gutawira mwega muno kuria TikTok na ni woka kunyitirira Ruth ciringi 1,500. Oi mama mutungatiri Ngai akurathime. Haya, oyetagwo mutungatiri Josiah na ahunjagia haria ungithi na kagundo rudi uthiite uguo wakinya haria Saika mwino ucio kuri kanitha munene kuhana kathedro na ni ahena ciringi 3,000 no ni kuguria flash 1,000 tone jundu ni thina tomo au baidi okana le cash lego ashine njega Ngai akurathimire mundu wa Ngai kotakireke kurio he 1,000 kiatigara oka kuria kirio he dora oka mutungatiri oka mundu wa kadoro he ruturu dora oka mutungatiri muhe dora imwe tu imwe ni ciringi 130 muhe dora imwe sawa mutungatiri okia ciringi 4,000 kuma kwi mutungatiri oyetagwo munabii no munabii utigarikite Nairobi yothe une uga ni gukugihuruta na gukagia one urathaga mundu gwitwo Kenyatta athia gathikurio ni moi ndeguthikwo na guku athiku handu ario naguo ni andu na riu ni warugamitie mathiko ma moi ni rugamitie gikuya kuriro meija ageithia andu a Ngai thank you mwatha so amen muriega andu a Ngai turiega mwana muriega njĩtagwo Reverend Maina OTC na ngoro yakwa nĩ njega na ina thayũ njũkĩte nĩgetha tũ support Ruth kama no njugaga no mwana wa tondũ nĩ njugaga no mwana wakwa tondũ oka Nairobi kanitha ya mbere gũtonya atonyire kanitha wa OTC mwaka onagĩ na agĩtuĩka mũcirika na arĩ mũndũ mwega mũno mũndũ wetigĩrĩte Ngai na tondu nitwekaga kesa nene muno akihingĩra kesa-inĩ ahika ndiacokire kũmwona rĩngĩ acokire kuonana Ngai na ciana no kwa hiyo mũndũ watungataga etigĩrĩte Ngai nĩ Ruth no maũndũ mothe nĩ metĩkĩkaga nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa Ngai njũkĩte ndĩmũsupport no korwo Ruth angenagia mũno aranjĩraga noririkana igongona rĩu hoya arahũrĩire thimũ aranjĩra nĩ ũraririkana wĩ mũgeni imagine hoai na niĩ ndeteirwo igongona haya
ndĩra tũthagatage hĩ cia mũnabii wa Ngai tukahũrithio mũno no harĩa niĩ Ruthu aranjĩtire mũgeni tũtarĩtie no arandirikanagia igongona no tondũ mũrata wakwa na twananyitanĩrĩra iganĩro ro ũguo na ndũkahe karamu no ũhothire nĩgetha tũnyitĩrĩre andũ acio angĩ tondũ we handũ twathiĩ na atungatĩri acio. Haya, nake mũtungatĩri nĩ ahe Ruthu ciringi ngiri ĩmwe 10,000. Mũrĩ rũĩ wega haha nĩ kũnjikia mageri-inĩ mũtungatĩri ndoneka balance mani Ngai nĩganũ mahire mbia atĩa Ngai kana mũndũ anga noyo takoragwo ugage ndũrĩ mbia mũndũ wa Ngai. Rĩu nĩ meciria reke kwĩrĩ nona MC nĩ arĩ mathĩna maingĩ mũno ainũka nyũmba na MC angĩ ya mũtungatĩri MC angĩ ya kũromwo no arware mũrimũ wa mũtwe tondũ wĩkaga mathabu kĩrĩa reka atĩ wacoka thimũ cikora ka balance ka mũndũ tarĩu gũthiĩ kaga gatikĩtharũka mũtwe na kũrĩa ũngĩ na kũrĩa ũngĩ maũiguaga na hĩndĩ ĩyo ũracoka ũrĩa gatĩna bari reke mũtungatĩri nĩnjũ nĩ ũkuĩte ndũgetwo mũgeni no nĩ wetĩkĩra gũtuĩka mũgeni na heana ciringi ngiri 10. Haya, anko na arata arĩa megũkĩte na anko othe nĩ moke haha twathiĩ tũthiĩte ũguo nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Anko na arĩa megũkĩte na anko othe nĩ moke haha. Twĩna kambuni nyingĩ mũno cio mokĩte me njĩra, twĩna ageni aingĩ mũno me njĩra mokĩte na nĩ njũĩ ũhoro ũcio ũkorwo mwega. Anko kaĩ ningĩ wathiĩ kũ? Athiĩ kũ? Nyambe ndigane nake Morini wĩ ha? Morini ndũgama na igũrũ. Anko ako wapi? Aya wĩ wanko. Hũrĩ anko ya Ruthu rũhĩ rwega. Mahũrĩ rũhĩ rwega. Na hau nĩho angĩkorwo ũkumĩte mwena wa nakũrĩa Naivasha mĩena ĩyo, rĩu nawe ũbatiĩ ũkorwo wĩ haha. Nginya cũcũ, mamu wa Ruthu, othe tata wa Ruthu, othe nĩ moke haha. Kazi ici othe nĩ moke haha rĩu nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Othe tata wa Ruthu, mami wa Ruthu, othe makorwo me haha nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega mũno nĩgetha marathime kairĩtu gaka kao wetagwo tata mwega ũyũ, tata tarĩ maũndũ maingĩ. Aya angĩ nginya cũcũ no hwe gũkĩra gĩũka nginya cũcũ tigai mwone cũcũ wa Ruthu no Ruthu nginya gũkena nginya mĩkĩrĩre ya nguo no Ruthu rĩu mwana Ruthu ũguo mũkamenyaga nĩ mũkuona ũrĩa tũkĩtie cũcũ korutire haha ndũkamakĩoka na gĩbeti.